Leu tugicokereria he handu wakorwo wakinya ni njui ni tukuhiuhiu to ni njui tugucoka tugithie kuria mathiko-ini ma Kevin Kiptum aciarirwo 1999 arahuruka 2024 ciarĩ na miaka 25 kana igana yo 25 angĩ na twana twĩrĩ hatumia ndikuga to ndiũĩ he kaundu kũgwetaga ũhoro wĩgiĩ nĩ mwacemania na nyayo no andĩka kanyamu no ima ũcoka wĩkĩte rĩu mũndũ ena exposure tare rĩu ngoretwo ndĩno ya public service ĩrĩ nĩ nurarora rũrĩrĩ nĩ bũrũri rũrarora kĩrĩa kĩracaria nĩ gĩkũyũ kana nĩ bũrũri bũrũri ndiawe atĩrĩrĩ nĩ arĩ na thĩna tene na njohi ya andũ a Bungoma andũ a Baringo na Kirinyaga na introduce mawatho merĩ Traditional Liquor Licensing Act na licensing na no yariho na makiamed thĩinĩ wa Food Drugs and Chemicals ũcio ndicio nĩ ndakiũĩ rĩu mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩra marũa akauga hena thĩna rĩ ndamũragia ciũria well in your view rĩ thĩna ũkinyĩta yani atĩrĩrĩ thĩna ũcio ũnyitĩte bũrũri atĩa namba igĩrĩ twaga gwĩka ũndũ rĩ tũgwĩka atĩa what will happen bũrũri-inĩ namba ithatũ rĩ in your view nĩ kĩĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ciugo icio anjĩra ndaigua areretha rĩ karatathi ũnyandĩkĩre karatathi 1 or 2 pages ũnjĩre the 3 problems kĩrĩa anja ici ithatũ the scope of the problem the long term implications if it is not addressed gũgakũkwana atĩa twarega kũrora na ya gatatũ rĩ nĩ kĩĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩyo nĩ athondekire rĩu foundation of training ya andũ othe arĩa ndarikũrutaga na kũrikũrutire ekaga kaũndũ kahakaine ndĩ na andũ niĩ ũyũ arĩ na board tondũ twathini twokire na ngĩgũthondekera law njega mũno gũthondekera law na ngĩgũthondekera sheria ya tobacco nayo on office ĩni even an office a functional office tondũ niĩ ndambĩrĩirie KICC ndarĩ na karethi kamwe tu ndaheirwo niĩ ndakorire functional office and gikora a full-fledged office in all the tools except finances. We were wabici yarĩkũ tondu aheo instructions rĩu gĩoka rĩ ndĩgĩũkĩte rũkinya gũka NSSF house ĩkoya 2 floors wokire mwaka ũrĩkũ we ndokire 2014 ndiakĩrĩ kuma kĩrĩa mĩaka 10 mbere kũmĩfound tondũ hau kanjenga gatagatĩ Frank Njenga tiga Frank Njenga nĩ kwa another lady etagwo Kimani ini Kimani arĩ CEO in actual fact arĩ CEO waku kana wa mũkora atakorire akiuma nĩgetha gũthondeka no nĩ ndamũborete mũno tondũ mũndũ wonderful nĩ arĩ na commitment real serious commitment kũrũa na drugs I wish nĩ kũmũinvite tioke haha ona tũmuone ndĩgĩte kũmuona etagwo Jennifer wa Kimani rĩu nĩ wakora rĩu wabici niĩ ndakora rĩrĩ all government nĩ rĩkĩte gũset all instruments you need to operate so it was very easy for me no gũthiĩ uruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire niĩ ndakĩmĩthondekagĩra gwakwa mũciĩ we ndũrĩ na wabici budget yaku ya mbere yarĩ mbia cigana no there was nothing tondũ rĩu ũrĩa no na ngari gakari ndaheirwo kamwe kũborwo Hyundai ngĩhoya na ndereba kuma OP kĩngwĩre nĩ ũgũthondeka tondũ rĩrĩ ũngĩamba wone atĩ kwĩna thĩna rĩu ndũkamba kũrora manene ningĩ rĩu nĩkĩ ngũkorwo ngĩrora ndanakorwo ndĩ PC ndĩ na bendera ũguo rĩu nĩkĩ ũracoka in contrast rĩ rĩu niĩ ngiũka rĩ ndathondeka Mututho law no ngĩrora budget ya 2011 rĩ ndarĩ mbunge hĩndĩ ĩyo the late president nari a wonderful man niaiga for the implementation of the famous Mututho law we andĩkĩtwo harĩa budget speech ni ongerera ciringi bilioni 1 kwĩna kada on top ile mine so 250 million already
Ani ndoragia atiriri tariu ira ya mundu gwitwo NCCK yale ya kampeni ngine kora kamuri tu gwikate nacio tondu ni ndambiririe zero budget kara wanzika kwa kabere gokira the 7th month kamera ndikwenda I will not waste time ati nyambia guthi guchase kamushara gakwa na ndia hena wira kurerwo ciana ni irathira aiko ciana ni irathira ri ngwamba guchase tundu twakwa niki ndikano na driver kuga ona ria ndokaga nawe guku hwaini ri inugo ndakoretwo ndagia maybe several million no ndabicha bio no agia 38 abiroke 38 no 38 ni cia muthia-ini nicio ndarikirie nacio to ciari 43 ithano ikirutwo igitwara kugurira ngari keria one of na rito tini ndira control so ya nakada irugurwa OP yari OP no ni yakoretwo yacenjio igatwarwo 205 igatwarwo VP's office ndathi kwa VP ri ngirwo moderate campaign tondu thigara ri na commercial ni iro na mudia hori kana na ngirwo nyihanyihie kiria the aggressiveness on alcohol tondu ni commercial ni approve ni thirikari kikira ngiuga riu and now I've got to resign. So I went to Muthaura ngimwira I'm going to work on government. I just digota I just can't change. Digota gucenjia to riria concern yerirwo guo ni munene ri ndahota gucio ura wanjirie nyingire hori ndahota gucenjia ati hagatagati-ini agithia kira mzee Kibaki tuthia rauga ni kuinuka ndangihota it would be a total contradiction hariwe na ndi na kiundire ni I've retired already. Ni ura Kibaki amwirire nani hajui unatoa Kaguthi kwa hiyo kitu inakufa. Presidential circular number 1 of ile yathondekirwo thutha wake wa katiba 205 igicenjio Muthaura just wrote njoke OP nigetha thiĩ na mbere na wira ũrĩa wagĩrĩire itondu ino ti kĩndũ ngiuga. And by the way high point ya gweta and very very important wega andũ all the Kenya maigwe na kwanja arĩa maratuona kĩroko gĩkĩ and they are in millions ati we munene na kada get used to getting illegal orders. Illegal orders, you need a man, you are, and a woman, you are. Nigetha start farm, to warugamire. To dona ni heda dokire later alone much later. Not once, not twice, maybe over 10 times. Onangwadeka in lighting. I don't subscribe to illegal orders. Dogiuka oji dige campaign. Onaikorwo orerwo ABC until I'm sacked. I have to do it my way. Na riu andu matangimenya background hiyo matingi understand ara mokete thutha uyu ri why they are quiet. The only thing I changed nene muno urikane nation ni andikire da point oguo cartoonists madi ni I've been enjoyed by cartoonists for a long time. Majority njikĩtio ũguo nĩ drug baron na briefcase ngaikani ũguo tondũ ndarega kuoya kĩndũ rĩu rĩngĩ kĩmera ĩhĩ tũtikũmĩrora ũguo tũkĩmĩrora atĩrĩrĩ the president of Lilliput nera Lilliputians maumĩre na tũmĩguĩ twao tũmĩguĩ gũshoot the enemy yoka na tondũ rogaga mũnyinyi-rĩ tiga gwĩtigĩra pasu no ngĩcenjia 2 years later ngiona ndirathirete no arikana mutumia wa Nigeria agishutwo rithathi kigera ha gitabingu-ini giake ni ndarithirete njuru muno na ni balance riu na kiria no tioru ungiaga kumahenia matige kuraga no ngira kure indo ciao ungakure indo ciao matige kuraga no ngira indo ciao coka wari done no so riu ndekire ri ni ndacenjirie hindi yo kicenjia the whole structure of the campaign githie kindu gitagwo enforcement leave it iyo tigira borithi iyo tigira andu aria mena rithathi na mabunduki tondu na kada nduri wethi uthie kindu gitagwo demand reduction primary prevention ni ciana iria itari cianywa ciahutia kindu ugakera tigori muriku
ugacoka wathi secondary prevention ni ule urakundana ndatuikite addicted ri atigane nayo na third ni tertiary aria maranyua ri na ni koti ri ukumateithia atia ne korwo so it became a campaign too 75% of the time na resources utumire na primary prevention ciana and that philosophy ni udoire ni Mututho law section clause 55 yugatirire bia ciothe cia ma licenses ri ikahuthirwo na wega campaign na guthondeka andu aria mathukite the more licenses you have the bigger the problem na President Kibaki aki approve at that level you should not be used for roads. Iko ndaheirwo 1 billion hende yo ri I would have turned the country upside down maneno wa totally ule turania atiriri uratwirire atiriri tukihatwari uhoro wake wa njohi na thina wayo turania atiriri umuthirure rwa nyumba ya gikuyu na mumbi ni muraigwa njohi nithu angoro we mugikondiraigwa ati njohi nithu ngukwira atiriri ukuhana ta Red Indians kana Aborigines Australia aria maregire kuona njohi nithu no umuthi matire thino gwi kinyoni gietagwo gietagwo dodo something kinyoni kiari thino hari kingi gietagwo nyamu gietagwo dinosaur dinosaurs ndiri thino niki ndiahotire kumenya thu yao ati akuire rungi ndiahotire kumenya thu yao riu ri kinyoni kiu gitire kuo tugitiamenyire thu riu umuthi ri mugikuyu angikorwo niyo yathukia anake anyu na iritu anyu yathukia micii yanyu yathukia unene wanyu micii yanyu na ndũramĩta thũ ũgakwaga kũrora atĩrĩrĩ njohi ndĩrĩ yathi gũteithĩrĩria ũhoro wa gũthondeka mĩhaka njohi rĩ wamĩrora wega ĩtagwo njohi ĩni rĩu tondũ nĩ njohi rĩ nĩkĩ gĩatũmire tũnyuage na karũhĩa ti ta gĩkombe ta gĩkĩ kĩna ikarĩro ĩgathiĩ ũguo ũmũthĩ gwatuĩka atĩ kũrĩ andũ maraiga rũhĩa akarũiga ngari-inĩ yake rĩ na kajerikani rĩ ati akora handu iri inamura ati riu akagura rĩ riu no athi kuigua nĩ twathira riu rĩ angĩkorwo mũgĩkonde kuona atĩ njohi nĩ thũ ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ndekuona nĩ thũ ya rũrĩrĩ rĩ cukuru nĩ irahingwo nĩ ciagire ciana rĩ anake matirahikania rĩ akorwo ndekuona ũguo rĩ ngũrani yake na ndondo ĩrĩa yathirire rĩ nĩkĩ tuhana ta rĩrĩ he kinyoni gĩtagwo ndundu kĩrĩa kĩrĩraga ũtukũ nariga ndundu ndũmĩoe ĩrĩa ĩgambaga ndundu rĩ tũgĩkũra yathethaga andũ arĩa megũkua no ĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩhotaga kũrigĩrĩria ciana ciayo ihũrwo nĩ thũ tondũ ĩ maitho manene rĩ nĩ mekuona nĩ ndĩramona matigũka gwĩka atĩa riu igatinde kigamba kurira rĩrĩa ciana ireka atĩa no kũrĩa irarĩra ũguo nĩguo atongoretie rĩu mahana no kũrĩa yani ikirĩtio ũguo no na ndarana atĩrĩrĩ nĩ kũthira tũreka atĩa ĩni atĩ to nĩ njũĩ nĩ ngũhiũ iyo to nĩ njũĩ no tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa rĩ incidents ya Kĩrĩnyaga rĩ nĩ ronanirie njaga ya Gĩkũyũ-inĩ na njĩra ĩno kwĩna irabu 2,100 Mheshimiwa Kĩrĩnyaga bas ici nĩ iria ciũĩkaine nĩ county kĩrabu rĩ mwaka rĩ kĩrĩhaga 50,000 cire mbia cigana nĩ milioni 5 105 million so get multiply by 5 nĩ milioni 500 ma 25 atĩrĩrĩ ũngĩaria nacio na njĩra ya kando rĩ na tondũ wanarũgama wĩ mũteti rĩ nĩ ngũĩ rĩ maita maingĩ nĩ makoraga nĩ matonyerera kambĩni cia teti either kana nĩ MCA kana nĩ MP ta ũrĩa warĩ MP kana nĩ governor kana nĩ senator ona kũngĩhotekeka ona itĩ ici nene rĩ they have an input rĩu rĩ
This is the monster. Mweshi. Kegwire kindu kimwe. Anogwo ndireigire in your sister station. Inoro FM. Na ndaria na githungu. Na ni ukundaurira. A dog by any other name is a dog. A dog. Gui ne gui. A dog. Olimeta. No ishire mete German Shepherd dog. No mete Rottweiler. No ithikushira kifatithio my pet. My pet. Sure. Where she no gui. Gui no gui. No kimeta dingo. Tashi Australia. As long as by mouth nyuranywa kindu gitagwo methano. Whether thondeketwo ni factory ria nene pio igana Mount Kenya, kana thondeketwo ni ria nyinyi, kana thondeketwo ni mama pima, kana thondeketwo no, as long as hale methano ingredient ni ugukua. Ti ati no ukue ni ugukua. Na ngia akuigwira thari agutwe gitumu mukwanja mbere ya gukua. Kana akuigwira thari ngi hanini muno ri agwikire cancer ya ini wikira na murimu ucio thiku cigana na kamwiri ukihere mehia maku. A dog by any other name gite no gite no mete muvi no gite no gite riu rikiura ni giki no uitikiritie methano inyuo tondu kwi methano na kuri ethano. Reke ngutaririe methano ethano ni njohi ira njega ya kunywa aikonde na giko kumagia hau ni purified. The ingredient of ni ethano. Yes, it is ethano. Na ethano ri ono ngithie chemistry ni kuli medical ethano. Ihuthagirwo ni ngutariria rita. Kuma ethano ri ugucoka uke methano ni number of carbon chemistry ditu kidogo. Kumagia hau ri methane kongagiriro. Niki ti methane yongagiriro gatuika methano. Eno methane ri the base ya ni methane. Yes. Methano ri ni ena OH. Yes. Hari kanyamu gekiritwo hari ara mo chemistry bano wathomete hiyo. Ndathomete. Hari prepano. No kuma methano ni thumu. Ugioka kinye riu butano methano icio ni terrible poison. Ati ona munungu wiki ni ukuraga. No ruire nyuagwo ri ni ethano. Na methano ri guku ri ira yonekaga ri ni no ikoragwo methylated spirit. Note the word methylated spirit. No ni yoikiragwo rangi na ni PC Kaguthi ni matumire ikirwo rangi hindi yo tondu andu yari clear na andu ni agiaga easy access thikari gikira watho no mwaka ikirwo rangi nigetha ne munungo muru iyo ni methano. Kogwo as long as thini wa drink yaku ena kindu gitagwo methano you'll die. Tutaboroga mioro hau ndamenyithia ati mwiri wa mutengeri Kevin Kiptum riu nio kirikitie gukinyio kiwanja-ini kia monanio ma indo cia urimi gia Chepkorio gicigo-ini kia Keio ya muhuro kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet na ukira ati President William Samoei Ruto na atongoria angi matanyetwo gwikinyia igongona-ini ria mathiko ma Kevin Kiptum arakire njorua ya mahenya otoguo ndaikwira mwiri wake nurikitie na mithango iciria kwa kabere kaida atare haraya Kevin Kiptum no ngirora ni kuona uria ukihaririirio thiini wa kiwanja kia monanio ma indo cia urimi kia Chepkorio gicigo-ini kia Keio ya muhuro kaunti ya Elgeyo Marakwet na President William Ruto hamwe na atongoria angi ni matanyetwo gwikinyia igongona-ini iriu heka undu kuga guga ndekajokere origine ara moka uga kwina ethano na ne kuri methano. Ethano ri ni one carbon alcohol yo no nira tutothagira tukika chemistry na riu ethano ni ikoragwo the lowest. Okay. Ani o weakest nayo ti thumu no riu ona itari thumu ri kuringana na thondekete wata ukorwo thondekete no ka include chemicals agricultural chemicals na indo ingi no wekira rogi waku no ethano njohi ona murati na wate ni ethano ti pure ethano hindi yo ina ingredients ingi no area active ingredient ethano
ti methano. Koguo ino andu moraga maitho ni methano. Ni methano. And depending na concentration ya methano ni ure maitho ucina ini kana ukwe straight. Ethano no egucina ini. Eni. Ona ethano. Ithano nginywa pure ni gucina. Ni gucina tondu wa riri ungirora watho wa Kenya ri ugite ndukananywe concentrate ethano itongereirwo mai. Direct to ready to drink no makorwo 8% strength. 8 not 80. No gutimu ndona cie 40 45 ona 70 cie kuno kuna mundu umetie mutwe muno guona kwena gwitureka nabo amigirira ho kona kanwa gatuika white tari bleaching agent ndufati kunywa na ndufati gukorwo in the market gwekira gwa shufa oguo ready to drink not more than 8%. Njohi ya kawaida waja ya youth nyambire ya youth ugiri full Australia could very civilized ni kwenda thomeire masters. Njohi ekunyuo ni andu mena miaka 18 kinya 21 PC Kaguthi defati gukorwo more than 2.5% by volume. 2% iyo rero ri ni ethano concentration. Oguo na ethano ngihirio nywe neat 40% ni gukuruda. Na rĩu ici wona hawa nĩ cereketwo 40% yani makona tari gwitika ateri. Ndigite kuona na mundu umwe murugu umwe wa njohi na ndikumugweta tondu andu a Kenya mendete macira gukirwo ucuru. Akiuga ati ni athondeka njohi opeki bia. Imagine opeki bia na kayo marwa 12% alcohol. Opeki bia uranywa direct 12%. Oguo ni 4% above the legal limit. Reke gwire gite nongi nongite. Na ndugoke ha uge ati wewe na factory igana Nairobi yothe. Ndugoke ha uge ati wewe mama pima na kuria. Ndukaige ati weka blending yaku. Mheshimiwa. Blending kuria kioro ugekira kwa dilute ugekira rangi no ugekira flavor. As long as methanol content. As long as methanol content. Ni iguru wa 0.04%. Yes. We no igukua. Gukua ni ugukua. Okay, taruga mautone gukorwo ngithie kuri Michael Kinyi kuria Elgeyo Marakwet Muthuriti Joseph Kaguthi kuratuika atiriri kiria kiroragire andu kuria Kirinyaga ni njohi ya ni either kan ethano kan methano yanyititwo tari sample poison. Okay, it was the next bit rari expired borithi inya makimiendia ciringi 20 makienderia ndurika itura ri ikiruga ikioraga andu ari horo wingi a police station na ndo kina makore ati what about ona ngore gugie fangi no tuonage kinyitwo ri icoka guthie nako na ni guthie kuri Michael Kinyi ri kwatuika ati ayothe no marari no remi o Kirinyaga ri ni marikitie gutonya other counties waiguru oiga mena deputy president mahinga ri riu mari other counties rekethie mwe kwa mwe nginya kuria mwena wa Elgeyo Marakwet gore na mwandiki witũ wa mohoro Michael Kinyi. Michael Kinyi, habari yako? Nĩ Joy Bredan atuĩka rĩrĩ nĩ akorwo akĩmenyithia akĩharĩria mĩtambo wega kuria mwena wa Elgeyo. Tuarie na Michael Kinyi kahinda gatakĩrĩ haraya. Ucio no igua the base ati haha ri ni borithi ndata kuri gutundu borithi ari runguguciria PC na chain of command at the office of the president. Riu njohi ikanyitwo ethano kana methano o riri thumu ikendio kuma kuri borithi tanamba gucokia reke ngwire tondu we ni oi tanamba gucokia na ni ngumbe na ni uria njui ile atigire borithi ti borithi wituraga. Okay. Brother ni rauti dake akienda kumenya kana ni njui githweri ni ndagite githweri we kwacha. Michael Kinyi, habari yako? Michael Kinyi, sijui kama unanipata?
ketuthie na mbere kwina maundu maingi mwanake wetagwo Brendan eharirie ni okinjira na ndimuraga ndagagithenia muthuri muno tondu no ndiragikora riu he kaundu kau ndakuria ati na tugicoka tukiona deputy president etanite kuria kwari kwa PC niguririka ndaceragira muthuri wetagwo Jafta Rugut ngeino koguo ndageraga hau ukihoya cai akinjira uria bururi uragikara riu nikuo regional commissioner ikaraga deputy president agita utongoria wothe na andu othe a thirikari ku no wingi njo yet few months down the line andu magakua ukuhana riu PC wetwo ringi wena energy wena icoka ciohoro ingiona wetwari we nigetha riri ona ukure no riri turerwo atiriri aya ni andu very disloyal ni andu matareheki kwariki hari bururi tureini cia thirikari riu uria ndicionaga aya ni ndungata cia thirikari ti ndungata cia muingi angire ndungata ya muingi ndagika uguo nona tofauti icio cieri ngĩingĩra ODO Kareithi agoka GK Kareithi head of public service ndatumwo hĩndĩ ya Kenyatta one ndĩmũrehere ngeithi cia mzee na njigua nĩ weragwo Kareithi na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ angĩmenya atĩ o division cia Kenya ena ndio mwega uratumikira andu ake wega no gukoma ti uramwakilisha uratumikira ki teke guikara ngikuthina kio mothe tondu gukire na njorua iragethikua Mike Okinyi sijui kama unanipata na kupata kwa umbali Nderitu kwa na atia mali ni kwega muno mundu witu ndirera Brendan ni wege koyo na ndaraigua ndiramenya gikuyu hanini kidogo nasikia kidogo ya kuomba maji ya kusema nisaidie maji niko kuhe tutorials niguo menye gikuyu kiega. Asante sana, thank you. Nderitu sikupati vizuri sana, lakini kwa sasa wacha nikupatie ratiba ambacho kinaendelea hapa kwa sasa. Tuko na ibada ya wafu ambayo inaendelea ya marehemu Kelvin Kiptum ambaye alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon. Bado ni mshikilizi wa rekodi hiyo, maana yake haijavunjwa, amekufa kama anashikilia hiyo rekodi. Kwa hivyo sasa tuko na ibada ya wafu inaendelea katika shule ya upili ya shule ya msingi ya Chepkorio samahani, na kutoka hapa ndiye ataenda kuzikwa katika shamba lake eneo la Naibei. Lakini kwa sasa ibada inaendelea, wageni waheshimiwa wanafika. Ukiangalia wale wageni ambao tuko nao kwa sasa, nikiangalia jukwaa kuu, tuko na rais wa shirikisho la riadha duniani ambaye ni Lord Sebastian Coe ako hapa. Tuko na rais wa shirikisho la riadha nchini ambaye ni bwana Jackson Tuwei, na pia hivi sasa tu waziri wa michezo Ababu na Mwamba pamoja na katibu wake katika wizara hiyo bwana Peter Tum, engineer Peter Tum, wameweza kufika katika sehemu hii. Kwa hivyo wanasubiri ya kwamba katika dakika 30 zijazo tutakuwa na rais ambaye ni rais wa taifa la Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Atakuwa wasili hapa katika sherehe hii ya kumsindikiza bwana Kelvin Kiptum. Kando na wageni waheshimiwa ambao wako hapa, wanariadha wote ambao unawajua katika nchi hii, wanariadha mashuhuri wote wamefika katika eneo hili. Mabingwa wa dunia wako hapa, mabingwa wa olimpiki pia wako hapa, na pia tuko na mabingwa wa bara la Afrika katika mbio tofauti. Kwa hivyo tutakuwa tunawatafuta mmoja baada ya mwingine tuweze kuzungumza nao, waweze kutuambia walimkumbuka Kelvin Kiptum vipi na walikuwa na uhusiano ambao unakaa vipi. Kwa hivyo sherehe hii tunatazamia kwamba katika masaa mawili ama matatu yajayo tutakuwa tunaweza kumaliza hapa, alafu tunaelekea Naiberi ambapo tutafanya sherehe ya kumzika Kelvin Kiptum. Nderitu. Thegio moge koyo ndaigua na hata kwaria giko Michael Kinyine ndaigua ni wege koyo na njo tukorwo tugicokereria kuria mwena wa Elgeyo Marakwet kaida gatakire haraya kumenya uhoro wigi mathiko ma Kelvin Kiptum, na turamenyithia ati President William Ruto ne ukorwo agikinya thiini wa igongona riri
no igwa delegation anyita uhoro wa training icio cierĩ mũndũ ũgwĩtwo Secretary of Exchequer Nicholas Ng'ang'a PS wa Treasury agoka nĩ induction rĩu itũ ta imagine nyumĩte university na no athurwo ndio ati mũnene mũthamaki wa bũrũri ũguo nĩguo atũma na tũke twĩrwo nake Nicholas Ng'ang'a agoka from Treasury o anyitire karamu ka ball point ũguo akiuga we nĩ ũrambĩrĩria kũingĩra thirikari-inĩ na nĩ mũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno inyuĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno karamu gaka gakoragũrĩra kĩrĩa service kũhudumia ũririkane kagũrirwo na mbia cia mũtumia ũtarĩ kĩratũ kana ngoe kĩratũ no kĩmwe tu ũkarora value Nicholas Ng'ang'a ndararĩ chairman wa Safaricom ona rĩu chairman nĩ mũthuri ũcio ini Nicholas Ng'ang'a ona mũkuhĩ nĩ rĩu ikarĩte harĩa tarora nĩkĩ aranjĩkĩra hĩndĩ nĩ mwĩthĩ ndakĩrĩ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ aratwĩtaga promotees arĩa makoragwo ara graduate 2 years later 3 years later nĩ PS tondũ ũguo nĩguo gwakĩrĩ Kenyanization and Africanization na twarĩ very very proud arĩa ithuĩ twarĩ second generation public servants rĩu ndĩ harĩa njikarĩte rĩ rĩrĩa ndĩraigua atĩ mũndũ ndungata ya thirikari warĩho ena uniform ya thirikari kĩratũ na rangi ũrĩa ahũrire rũcinĩ nyũmba ĩrĩa araikara nĩ irarĩho nĩyo agacoka akoya njohi ĩno agathiĩ ngauga atĩrĩrĩ inyua media mũtũteithĩrĩrie cira tũcio karũmĩrĩra ta iria rĩrĩko inyui othe media mũkarũmĩrĩra ta iria rĩrĩko nĩgetha tuone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ akinyĩrwo nginya aherithio nginya abutwo wĩra nĩgetha tondũ ti ndungata ya thirikari wona gwatuĩka atĩ nĩ kahinda kanini gũtoo nĩ anyitwo nĩyo ndaiguire ya mũthia ndimonete atĩ nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ athitangĩtwo na manda eone harĩa ĩrĩ ũguo na kai aiguĩkane atĩ nĩ arathiĩ kĩ rĩu reke ngũmakie ũira rĩ ũgĩtuĩka onaguo ndĩroneka to no wendirio nĩguo wathũgĩte amwĩtagana kĩ gwatuĩkire gũtirĩ tondũ rĩrĩ gũtikĩrĩ andũ arĩa gwatuĩka makĩnyuire mendia gũkũ ũũ nake akauga we ndarĩ na mahĩtia tondũ rĩrĩ we arendia njohi tondũ nahetwo marũa Machiane County no reke tuge atĩ nĩ andũ matakomena bata wa kũruta wĩra tondũ wa rĩrĩ ona ĩkorwo atĩ na wĩra ũngĩ rĩ mũndũ ekwo postmortem rĩ haha header from thĩ wa mahuri kidogo he handũ njohi ũkega kũcanya njohi ĩyo no ũtahe na wĩke carbon tracing even ona ĩkorwo kũ recover 10 mils nĩ enough evidence atĩ njohi ĩno no yoera ĩcuba fulani anĩwe you don't need the quantity no tondũ rĩu ithuothe mũndũ arathondekera nda yake rĩ nĩ point trade omis ya PC Kaguthi ti atĩ mũndũ agĩtuĩka prosecuted no ũtina will tiga will marathũkũmĩra nda ciao matirĩ na bata wa gũcagũraia kĩrauni gĩkĩ ngũkĩhũthĩra ta njũgũma ya gũthũkũma aracabu thirikari ndaracabu mũingĩ ndĩrakwĩra harĩa ũngĩũria mũndũ wothe pathologist rĩ tondũ ndana witness rĩ mũndũ ũkuĩte nĩ njohi rĩ haha thĩ ũguo rĩ nja ya igũrũ wa diaphragm rĩ nĩ ũgũscoop njohi ĩyo no wascoop njohi ĩyo rĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ nĩ weno watahia ũtware laboratory identify carbon ĩyo wĩke carbon tracing nĩgetha wone nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩhuana ta ĩyo ya match and that's enough to prosecute ona tiga ũguo tiga thĩna ona wothe rĩu no ngũtare ta PS and Director of Personal Management we used to need to talk about those regulations in the code of regulations wona wakinya handũ nĩ waga faith na those officers uge wĩna intelligence no ũramwĩra show cause nĩ warĩ in charge weno nĩ warĩ ĩno ndwarorire wĩra waku wega nĩkĩo yaiywo nĩ mĩici rĩngĩ arĩa mauma cell mathi maiywo I have no show cause gũkorwo wĩ thirikari-inĩ wona andĩka-rĩ wa cecirĩ I'm dissatisfied ũkaneana gwĩ commission akerwo nĩ atuĩka approved na inũka ningĩ reke ngũrie kĩndũ kĩmwe
ta hĩndĩ ĩrĩa njogu yatuĩka nĩ ya mess kana nĩ woraga njogu rĩ, nĩ ũrakora njogu ĩkuĩtwo na ma-breakdown ĩgatwarwo igoti-inĩ as exhibit. Nĩ ũrakora there's a way of handling exhibit. Evidence act nĩ very clear. Ũrĩa tũreka rĩ, nĩ andũ matuĩkire so shallow in their thinking. Na njokera rĩngĩ ĩkana mbogo no atuĩka werĩ wĩ John Mututho no oragire mbogo hana mbogo ĩrehagwo igoti-inĩ ĩigana ũguo ĩigana. There is enough evidence, you can collect enough evidence using other systems. And kĩo ĩiguire tũrahũthĩrire mabilioni tũrathondeka forensic laboratory harĩa DCI. There are many things. Ta rĩu ũguo mũndũ ũngĩenda gũtũthitanga tũrĩ tatũ haha rĩ, njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndirakorwo twĩna Mheshimiwa Nderitu na PC Kaguthi handũ no athiĩ he network provider arute data wekorania atĩrĩrĩ, at one point haha gũgũ Kĩmũrĩ twarĩ close to 1 meter together. Na nĩ kuonania logs ũrĩ kuonania na ndũngĩtharia, nĩ kuonania thimũ yaku na yakwa na ya Mheshimiwa Kaguthi yarĩ handũ hamwe at the same time. Koguo ĩkorwo harĩ crime ya committirwo Kĩmũrĩ rĩ, twarĩ ho. Ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ CCTV rĩ nĩ irahoretio nĩ iratharĩtio producer rĩ nĩ arathire Rũraya ĩ ndangĩoneka nĩgetha okeige kĩrĩa. No, ũrĩa tũraiga na ũrĩa point ya ndagĩra kuga handĩrenda ku amplify nĩ atĩrĩrĩ, andũ matirĩ na will ya gũserve andũ. Arĩa me wĩra-inĩ matirĩ na will. Na nguhe an example na borithi, ũgũrĩte kĩũria kĩa borithi. Ta rĩu nyumire Naikuru kĩroko na ndoka ngĩroraga traffic acio othe. The tondona in their tents ile. Na ngari nyuma ngari nyinyi tinted. Koguo matirona. Andũ acio othe revenue mara correct. Ũguo andĩka harĩrĩ tũgĩkĩrwo toll station ĩ tũrĩhage toll station tuge thirikari. Tondũ ngĩtara ngari o yothe nĩ arũgama no tare nĩ ngari cikan arũgama rĩ na barabara ya Nakuru highway 104 thiana he ngari toka every 2 seconds kwa to mũthĩ. Na ngari ciothe nĩ irarũgamio, most of them nĩ irarũgamio rĩ. Ucoke ũthiĩ police station ũtare nĩ ngari cigana ihingũrĩirwo OB. Ucoke ume hau OB nĩ ũthiĩ ũrore nĩ ngari cigana ikinyĩre igoti-inĩ. You will find is negligible. Maybe 0.001%. Koguo rĩ na data njega Mheshimiwa. Ũngĩoya thĩinĩ wa annual police report Tanzania nĩ kuona mena millions arĩa marathitangĩrwo nĩ traffic. Gũkũ tũtikinyagia 200 arĩa mathitangĩirwo traffic offenses. No rĩrĩ kĩrĩa ngwenda kũgwetera mũthuri ũyũ nĩgetha nĩ ũndũ wa Kĩrĩnyaga rĩ, Deputy President angĩkorwo nĩ aratiga mũthenya mũgima ũngĩ na ũngĩ rĩ agathiĩ kwa operational rĩ, human resource yugaga atĩa atĩ twĩna andũ me kũu magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmbũiya na kĩ wĩra ũcio nĩgetha Deputy President athiĩ tũmũtũmĩre. Rĩu ndĩronire rĩrĩa araragĩria magavana, you know he touched me himself akiuga atĩ wĩ gavana rĩ ũroire mbia ici nĩkĩ kũneana license atĩ nĩgetha andũ amendagĩrio ũrogi. We gavana namagwetaga na marĩtwa akauga we gavana wa kũnarĩ mũgũikara ũguo nginya rĩ. I got touched. No rĩu nĩkĩ kĩrahĩtana? I would like kũria thirikari yume harĩa igũrũ hanini, step down hanini, harĩa andũ metagwo personnel officers, the human resource. Na andũ acio rĩ thirikari ĩtĩkĩre discipline ĩtige gũtuĩka no gũteng'eria andũ kĩ harĩa Kiambu Road. Discipline ya civil service rĩ nĩ irutwo kũrĩ kĩrĩa criminal line icokerio civil service code of regulations. Uyu supervisor rĩ agakorwo nĩ accountable, arorio kĩũria nĩ ũrĩa wona wĩ gwaku rĩ tũtindaga kaũndũ karĩa karekire factory-inĩ yaku kana institution yaku ũkĩoya mũndũ ũcio gatwara gwa CID akoneire kĩndũ rĩ wĩna njĩra ĩrĩa ũmũdisciplinaga. Thirikari nĩkĩ gĩatũma gũtuĩke we are all overworking CID anti-corruption? Nĩkĩ kĩragiria personnel officer na menya mũtwĩtaga personnel function control icio rĩ ningĩtũria kĩũria kĩngĩ. Andũ 17 or 20 did not have to die.
tondu niä ndä na rehab ĩtagwo Jomek haha Naikuru na nä njũĩ emergency measure ũngĩoya mũndũ anyuĩte methano twanatarĩria twanagweta na rehab twanathondeka andũ mũndũ twana mokĩte ta gwaku nĩ mangĩathondekire korwo when is it that let me put it this way mũndũ angĩnyua methano etuwe na kwa methano and God forbid na anyue haha gude na affect the first step you do nĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo medical ethano pure ethano ni medical wagari wethe ethano pure njohi ya goro pure mukundie wa mukundia ri nĩ kunina hinya wa methano ndokere rĩngĩ nĩ chemical kĩndũ gĩtagwo this is a very serious point tondũ kũrĩtania rĩu koni ni president ũguo kinya medical team yo ĩkũ ĩratũmĩra andũ matuĩke bride ĩyo ĩkũ medical team matiragĩrĩirwo matingĩrĩ wĩra why maintain them in the payroll in the first instance okay ntuge no andũ aitũ nĩ makĩnyua thumu ũyũ rĩ wĩna antidote ĩni methano ngĩnyua tarũ haha nyue ndagĩka ĩno ũguo rĩ antidote nĩ pure ethano tondu nyamũ ciĩtagwo hemoglobin thakame ĩrĩa ndune iria cells ethano yokari itanagĩria methano ikoya kĩ ikoya ethano igate methano ikoya ethano koguo rĩ mũndũ angĩkua unless of course ini nĩ yatuĩka damaged extensively nona nĩ kũrĩ damaged ini nĩ tikũraga nĩ henya mũno ũngĩbiga mũndũ tarĩu kũrĩa twanakorwo na andũ ini rĩthũkĩte mũno tũkamĩiga up to 2 months na rĩgacoka wega rehabilitate wega pia na mekuo no nyenda gũkũinvite mweci ũke wone andũ mũndũ ena hinya na gũkĩra na okĩra huana kamu kĩrĩa ini rĩroete gũthira what we are doing borithi nĩ ya fail public health nĩ ya fail medical nĩ ya fail governor na andũ ake nĩ ma fail raia rĩ menau tondu already he measures tatarona au tone njũĩ ndĩrenda kũmũikaike tondu nĩ njũĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa Elgeyo Marakwet rĩu rĩ ũguo na harĩa hangĩ haritũ rĩ he kaũndũ kwendaga kũnyitithania ta mũthuri ũyũ nĩathiaga na ngari icio mũthuri ngari ta ici ciĩtagwo ma V8 maprado marĩa merũ na ingĩ ndĩrona ĩretwanga R300 rĩu reke ngũthekera gũthiĩ na teo niĩ no nĩ njega mũno na rikainĩ nĩguo rĩgakena rĩgakũngũĩra maguta ma thirikari ndiĩ kĩrĩa ũkwendaga kũrehe ndĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ no ngari-inĩ ĩyo yake rĩ ĩna mũtũngi wa lita 20 cia mũratina na hĩa ona buti kwa tekoeta mũratina ndakwĩra a dog by any other name is a dog njĩra andũ arĩa marathondeka mũratina nĩ kwenda mũratina tũkĩrĩ kĩũria kĩrĩa ngũngũragia nĩ atĩrĩrĩ rĩu na thĩna ũrĩa mũnene rĩ urakora every Saturday rĩ athuri nginya kuma rika rĩaku na arĩa angĩ rĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ mũratina no watuĩka ti mũratina one tau kena mũthuri tũkwaragia nake njĩra atĩ mathire iruga handũ na nĩ ũkuona magĩtwandĩkĩra message haha manegenete mũno mathiĩ rĩ manyua kabũyũ ka lita 20 ona matinauma nyũmba othe maratumũka na rũharo tondu wa hygiene rĩu nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ mũratina ũyũ ũranyuo nĩ mũratina kweri ningĩ no ũraugire atĩ Agĩkũyũ manyuage mũratina ũtoĩkaine tondũ nĩ ngũririkana ta niĩ kũrĩa ngũrĩire rĩ andũ arĩa marugaga mũratina rĩ ndiucio nĩ makĩraga erĩ na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ta allocation ũyũ ũroima kũmũhecimu thaa ciothe tondũ mũratina wĩ everywhere reke nyambe ngwĩre kwanja mbere matigahũthĩre twa mũratina ũru kĩrĩa mũranyua ti mũratina nĩkĩ kĩu kĩranyuo nĩ athuri nĩ ngogoyo kana mũgĩte kĩndũ kĩngĩ no mũratina ũrĩa wathondekagwo wĩ procedure you know mũratina is a brand no ta gĩkombe ta gĩkĩ ũguo tũragweta na onita gũtinda ngĩaria highlights ciaguo rĩ mũratina ũrĩa pure ũrĩa wathondekagwo nĩ Gĩkũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkũraga no kũrĩo we ona ũngĩthondeka swimming pool ya mũratina wĩthambagĩre hau ndũngĩkua na ndũngĩharwo tu tarĩu niĩ rĩ mĩaka yakwa ndĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ngĩthondeka mũratina I'm still too young hii piece Kaguthi rĩu nĩ akuhĩrĩirie no etĩkĩrio
na baba arĩ mũkũrũ arĩ mũkũrũ kĩrĩa akoragwo nako nĩ kanyamũ kanini na gatũmagĩrwo ndahi mũthuri ũrĩa nderwo njiri njĩterĩ ndarĩ kĩhinga ndarĩ tarĩu oka-rĩ ngerwo thiĩ ũrehe akanyua gatahi no gatahi cokia rĩu-rĩ ngwendete kuga atĩrĩ nĩ karũhĩa karĩa kanini tũcoke harĩ mũthuri augire atĩrĩrĩ failure tuge atĩrĩrĩ nyumba 10 nĩ waragia ũhoro wayo mũno hena solution. Deputy President witũ-rĩ wĩra ũrĩa araruta-rĩ no ekũfail. Atete? No ekũfail. I'm sorry. True. No ekũfail. President Uhuru 215-rĩ akaire akiuga MPs ũkaimũndeithĩrĩrie ona mwenda GSU ndĩmũkave. No aririkana 215 na akĩfail July. Ona nĩ ekũfail. Nĩkĩ? Tondũ he principle twatũmagĩra thĩinĩ wa campaign like a rule of the thumb ĩtagwo 53-47 53%, 40%, 7%. Raia 53% raia mangĩrakario nĩ njohi-rĩ marakare na harĩa marĩ mĩona harĩa rarugĩrwo makoya namba ĩtagwo 988 makandĩka SMS yambĩrĩirio na county tarĩu ago nĩ ta Kirinyaga. We are here at this place. Andũ nĩ mambĩrĩria kũra gũkua nĩ ũndũ wa njohi ĩno neno agatũma SMS kiugo nĩ kĩambere nĩ wambe wandĩke nĩ Kirinyaga ũrĩa ĩkaga straight away ũrĩa wambe kũmenyita-rĩ nĩ county commissioner, county commander ĩgathiĩ kwĩ regional commissioner, regional commander ĩgoka nginya OP. Na ĩno tondũ nĩ instant in the same second ĩkũmĩra nĩ ndera nĩ automatic nĩ ndera kĩ andũ aya matingĩhana ũguo. Raia-rĩ maitho ma raia tumetaga the first line of defense. Aya mangĩrakara ikundi cia atumia kĩkĩ o mũndũ wothe harĩa arĩ-rĩ 53% nĩ twahotana na njohi. 40% ĩno-rĩ nĩ mũndũ wothe wĩna rĩtwa wĩ igoti tarĩu tawe chairman wa mũnanda mwanasiasa na ũrĩa ũngĩ mangĩrakara othe mamicarie guothe na mathiĩ makĩraga andũ ĩno namba 988 ndũgakirĩrĩrie na ndũgatindage ũkĩnegenera njohi angĩkorwo no wone ĩgĩthũkanio na ndũngĩtũmwo ũũ. Andũ acio mangĩrakara nao mambĩrĩrie kuga nĩ marĩririkanagia andũ-rĩ tarĩu bishop ũmwe aranjĩria bishop mũnene mũno ndagĩtarĩ aranjĩria arathire Pokot mathiko cibarerwo geithania arauga mheshimiwa MC nĩ nguga ũndũ ũmwe mũndũ wothe wĩ location-inĩ kana igongona-inĩ rĩrĩ ũĩ harĩa njohi ya Gĩkũyũ ĩrĩ thĩinĩ wa location yakwa ndauma haha ngũikara haha thutha na gĩtĩ ũke ũnjĩre tũtigĩtĩkĩra njohi ya Gĩkũyũ ũka gũkũ. This cannot be a bigger insult. Ucio nĩ cibu urauga. Na rĩu ekuga ũguo-rĩ tarĩu angĩkorwo aranĩrĩirio hau arĩkia kwĩrwo ũguo 988 wamĩona harĩa ĩrĩ njohi ya Gĩkũyũ ukauga Pokot kapswa ndona njohi ya Gĩkũyũ handũ hana yarehwo na pick up ihana ona this 53% nĩ njega mũno neno 40% 7% nĩ andũ mena kiboko mena bĩngũ mena mĩcinga mena igoti mahana ruta deputy president nĩ egũthiĩ na akauga ũrĩa gũgwĩkwo akamahinga kĩ 7%. Aya nĩ arĩa the last resort. Rĩu haha niho our deputy president arĩ. He is here on 7%. Ũguo ona rĩu tarĩu ithe hau nĩ gũkwaga gũkua Kitengela nĩ gũkwaga gũkuo harĩa Nyandarua. Ũguo raia itũ-rĩ take responsibility twambĩrĩrie gwĩka atĩa twĩtĩkĩre njohi nĩ thũ. Moi 53, 40%, 7%. Yes, rĩu ũngĩoya teno rĩu aya mangĩtĩkĩra-rĩ aya rĩu nĩ raia mangĩrakara mauge harĩa ndamĩona nĩ thũ ngwĩrire atĩa thũ itũ ya number 1 to me harĩ rũrĩrĩ rwitũ-rĩ
ni ndicioaga nĩ inya thu ya mbere nĩ njohi ya kerĩ nĩ ndini ya gatatũ nĩ tũranyitana na ũhoro wa mbia na ya kana nĩ external influences. Okay, tamboroga me hau nyambe thiĩ kũrĩa Meru hena mũthuri wĩtagwo Gregory Mũrĩithi kũrĩa Kinoru Stadium nake akĩoya rambirambi cia Kevin Kiptum. Gregory Mũrĩithi emaga muga kairi muga muga mono nderito waihura turi imwe kwa imwe kuma kieni gia Kinoru Stadium ara ndina mbeu bithi baraba bomba igwikinya ja ntuko cionthe mathaja rukire kumba ikuthithia mazoezi na kira kimwe kiomba ikumba hinya ni kuririkana mututige Kelvin Kiptum na ntuko ya naro tukimba kuririkana kire mathiko ja Kiptum imwe kwa imwe tumba ikwatanira Ogwerera uja ikuthia mazoezi acha ntuko cionthe nimbie kwejenya na kirambira picha kukire Kelvin Kiptum imboke umuririkana ate onikira kimpomba kurikanira kimarito mbeta wantu na mawera kuma rutero romero onpomba kuthirwa gitire na rukirire onthe na kira kiomba gompa yani gompainya kwethirwa Kiptum arari ndakaije mbethi na nera umbite gucitaniria uria umbikiana omba kuna record kinya kethirwa etarumite jae na bio ne ombire gwituma na omba gukinyare kinyite na omba kuna record na tomba kuona yani tomba kuga kinya turia asethi Meru aja Meru County no tuna group yetu ira tomba kuga nyetu tutemba kwaga bare bathatu pomba kuna record ya ndeguru yetu ya Kenya so oningita Javrin na ije ne ombite kombikia kuraja na bando no ngutire na antuba kwa ben support bara ban supporta ja solution sakune supportete na antuba ngena ja ndani bombete go support na iron kuboromba kinya aisani bara ben bomba kwenda ndukimbe ya Meru County tumba gutikana na ndawa cia kũrebia bombe gutonyera bombe gutethia ndakaji bombete kudhania ira tumbete kwa tuna cio ira bomba gutire na rukire tha 10 tukasemana nyabo keni aja tukagitonto bumwe bwire bagitangu gene ciona mtu akethirwa ati kumba gucitondia mando nja kũrebia na kumba kuthukania bwaga na gwitangu giciawe akimenya ntuku imwe akakinya Kiptum akinyite yeah tobe koranira nawe umba kuririkana Kiptum atana burimbe umbithi inye kwibweja. Okay, kama reta mbeta Dennis Murangiri meta Meru ntiariri Meru so batwe za Kiptum na toja motisha jo monene mono kumaniria na michetho bachetha yani Kiptum itwamwendete mono yani arari mtu mwethe mono yani mtu ena inya yani ya kuthithia gintu kira yani gitumbeka kikaombekana so batu turendete Kiptum mono na inya Meru ibono ntu batwe twi mbeo mbethe aza Kinoru Stadium turoka rukirirunthe kenda bo kuringa zoezi kenda inya na Meru bona kwina yani bona kwina nyana kwina achethi oni nchetha muchetho jwa discuss na short pool na ono munene wetu ono trainer wetu ono founder gikundi ke na ituromba inya na ubare bonthe well wishers batutethie yani kenda inya batu Meru tweta tugiukairo u twetete ja Kelvin Kiptum u arokirire mwanka world marathon recorders na second ithano aki. Kwa majina naitwa John Mututho na mimi ndio deal na affairs za team. Mimi ndio ufanya schedules na kwa kifo cha Kelvin Kiptum imetushtua sana, lakini tuta live up to his name. Tutafanya venye alikuwa amejikaza kufika hadi sisi tutafika hiyo point na tunaendelea kujikaza takitabura warike kuigwa ni kuga ona kwetherwa mututige Kelvin Kiptum no akomba kwebera ja thikuru nene na ombete kuba inya hinene na kuba motivation ya kuona kinyabo bakomba gukinya kiroto kiao jaura Kiptum arombete kwethera kinyete kiroto gikingi na ni kumaja county ni Meru kumba gucokia kwa studio ritarako ni Gregory Mũrĩithi. Okay. Ucio etagwo Gregory Mũrĩithi adirikani horo igi Gregory Isaacs tugithoma miakio mingi muno na njohi Brendan Ndare muciare kuria Kinoru Stadium tukwamba guikiria tugicokereria kaida gatare haraya.